Ona nĩ twacokereria na he muthuri wetagwo Nginya wa Kariuki no akuma kuria harĩa Tigoni ni mwe muthuri ucio aje ndumugeithie muno na ati ni amwiroreire na twariki uguo ni ekumuhurira thimu tondu he andu kaundu arenda kumwira inyuothe ana ni avenjagera ungenjetikiria gacuri muthuri ucio wetwo Nginya wa Kariuki ni avenjaga gathenga kega muno akandikira tukaria na gacai koguo angitana nguthi ihenya na no nyende atwitiri nigetha tuoretwo nigetha athuri makira ya gutara tabai mutige ngetarwo athuri magetarwo tabai mutige hena mundu ona hena andu angi maihuire guku Twitter-ini na Facebook na SMSs teru he kadera eto Gideon Wanyu ikiraiga atiriri gicigo kia Mount Kenya uteti ukuhoho riria president aritana abu atongoria othe aria kieleweke na aria tanga amaririe na matware njira imwe nake Joe Mudia wa kuma kuria Ruiru waiga atiriri MPs na atongoria a Mount Kenya mamenya Wanjiku Mukigu mathiururuke biu kieleweke na tanga ni magatukora nake kada etago Ethengo Njuguna raiga atiriri political intolerance is now the characteristic of Mount Kenya politics yani atiru ucio nugo twikete mutugo wa gicigo kia Mount Kenya nake Njamba wa Makutano akaiga atiriri agikorwo harambe ici cirekwo kanitha-ini tigwiko na mutaratara uria wagirire nicio cigukorwo cie kionereria kana source ya nditimurano ndaigwa mwari uhoro wa muthuri ugwitwo Maina wa Kamanda nominated MP na auma hau nje heka undu ugire ndira mugathikiririe nigetha tucoke tuingire ndereti-ini ringi ucio ni undu muthange na ti hindi marabanga tariu gikundu kungithiaga ukona ukaigwa makiuga uyu riu muthuri tutigucoka kumwitikiria thie kundu gukutigwa nyinjiragwo kundu tigwa kaini itari wa Kenya kaindu waku tondu ni marona sera iria turi na tariu watu na turi njumbe igana tuma njumbe 15 o mundu auma wiki turi njumbe 15 andu acio ndukuona ni andu agima wo thukirio witikire no undu uria wa munene ni atiriri ungikona andu makirizoti horo wa arori acio ni andu maramenya ni ainuki na ni andu maramenya ona tondu ndungiuka kwanza guthukia kwanyu kuri oheagwo kura konita ni riria ndari starehe ngorwo na andu kanitha maroka kuhothithia ona ingikorwo ndirenda undu ucio tu ni kundu kungi guthiaga to muhaka uthie ona no utumane tondu ndukenda andu aria maguthuraga mone ta weka kaundu koru no riu tu ciana ici mundu uria uramatongoria ni wa mbara ari riu amerite wega ni mbara ni guthi agithukagia maundu tondu ni tui ona uria marerwo meke one horera ndeke wakiri gugutunyite miario wahe mundu gwitwo ngunjiriria kugaga horo wa hihi bara no niwe twikite characteristic ya siasa cia Mount Kenya iyo ni bara ya characteristics na ndiguthikiritie rio MP kwaritie MP Maina Kamanda akiuga ati andu aya metongoretio ni gikundi kia andu ma bara na kuroneka taka marenda guforce andu maringiririrwe ndawa 2022 tada no itagwa ya Asiburu kana ya Queen miki omuthe mundu egwitwa deputy president auma kundu gwitagwa Barisho Barisho ri ni aririe kaundu kamwe kamakirie muno na mweci mwicio ngwa makuna ni acokire acongira miario auga atiriri ucuru ngiaga gukorwa ni ugiaga ucuru maku ndigwicire imaku no kumana bunge angi ndo yathiega mucurire magwe orire cie bari ande president ari na kana nginyari auga ucuru ri ugiaga kurwa wega ati no ugiaga makindi no auga nguka kwirinyaga na no nguka ringi na no nguka ringi koguo ni ucuru marathi makiurugaga. But the president has given the direction of this country. Na niguo mheshimiwa Kamanda arauga akauga atiriri abai mutigane na siasa twambe twike development ithuĩ Mount Kenya region for the last 7 years na nginya mundu agitwo Mwangi wa Kĩonjũrĩ ni augire ati ndia mathigo magacagua akiuga atiriri ati tondu ithuĩ turari na president for the first time ya president riu ni bindiri ya president aumbũrika gwacikaria araumbĩrĩkĩte andu ma Central Province kagwacika ni tugukona in this kind of environment marenda kuga atiriri ni narrative maragire go create narrative maugaga atiriri inyu andu a Central tondu guti development marenda go create matira create an enabling environment kuria development ingibota go drive
nigetha gutwike riu miaka ya president itaro ni yathira gutiri development twana thini wa Mount Kenya region ni maregete kuigwa mugambo wa president uria koretwo akiuga nigetha narrative yo kaugaga atiriri ona mwathura mundu wanyu gutiri development yekaga atia amuretagira. So it's a narrative that is being operationalized by andu aya matangatanga. Na ni wari kiuria atira ni ndu nginya Thangu Njuguna ni ndaigua kiuria kindu gitagwo political tolerance. Political tolerance ni kindu kia bata muno. Ni ukubota gutororeti mundu tondu andu acio meguthiete ku gwika harambe ni constituency ya Ndindi Nyoro igwakagwa kanitha mbeca cikurete thiini wa constituency ya Ndindi Nyoro mundu mugiekaga atiriri you take a back seat korwo ni mundu oikorwo Ndindi Nyoro ethiini wa gikundi kiria kingitwo kia andu aria ogi na guku ni guhota gucokia angitekire a back seat atake back seat amenya atiriri development ni aretwo guku kiharo acoke associate na yogi atiriri ona andu acio megukite guku no ningu maretete no tondu mwanake ni mwanake atangibota gutia nginya athuri ta Maina wa Kamanda na ndangibota nginya gutia president Kenyatta na athuretwo na kiama gia president Kenyatta na athurirwo ni undu wa president Kenyatta ndenda kuga atiriri ni waigua kibeana narrative akiuga ati thigari ni irabuthirwa ni politicians aria mwena wa kieleweke rucio ruru rukite ona umundu bwa ni aroke kwa DCI athia record statement ndenda kuga atiriri ngirike mundu agitwa Ndindi ni gukwenda kugia na gitio thini wa Mount Kenya region kura icio tithire ugitia nacio ti ciaku ni citu ithu nithu twaguthurire na nduri na kiboto gia kuthi guturira ukaruaga na nginya thigari ira iturwita you should feel a lot of shame on you atatikiria nyambe njuge tundu tuigana ona tondu na ndina uge na maitia mandu amwe ni kwaria na mwario mwena uyu na ukari na mwena uyu ungi wakiria mbiririe kuga twambe tutigane na harambe owe mwene acoka kuga ni hinda ria maendeleo na ku Maina Kamanda magukite ni harambe na nie nyuma party ya harambe uma party ya mbara itetitwo harambe yo thire tondu ndimwite in fact ko ndirane mwite gacuri ngithie na andu akiharu ni moe nie ndire ndatuika associated handu na haro tondu siasa cia haro gutire kundu igithiaga no then agicoka akiuga ati uhoro wa gutangatanga na akiuga president atwirire ni hinda ria wira no tarura haha gacuri nikio ndirauga no nginya mundu ageciragio na akiaria nie nyuma kiharu kuria ndathuriirwo ngiruta wira wakwa thiini wa kiharu aya angi maimo 15 mokite matigite kwao maguka Murang'a Maina Kamanda akaruga makauga ni twacirire na MP ya Murang'a ni nie munene wanyu na ni nditaga ageni that's not true na de hau njadariria andu amohoro no de hau ungigwa tikithakiro miario giariria reke injarie tafadhali reke that is not mislead the public I was there kire tugweka tukuhoria microphone imwe nigetha tukahota guthikiriria giariria andu amohoro ndamera atiriri tondu muma na muturi wa kigano na MP wa kuria Kigumo ndauga angikorwo hini maremirwo ni wira makimnengera Maina Kamanda marutire kiharu tutire turakinya hau na ningi ndauga atire na niguo ngwenda gucokera na nie ni hongoragwo ndugameire gacuri siasa no nginya igokaga na maundu maingi no siasa cia guticana ni wega tukeraga raia ona maundu maria twaragia riria tutari guku TV-ini Maina Kamanda hingo ciothe ndacemania nake ona juzi no ahuriire ona kaje ndiroka kiaro na ngimura muheshimiwa karibu sana na ngimwira oguo na gitio giakwa undu uria ningi aranjira ni ati no menye we turoka gukunina maundu maria twinamo turoka gukunina tondu mbunge undu gacoka ringi yani ngimwira ni sawa Maina Kamanda tondu nie ngithurwo nie ngicina makara ngithomithia secondary ndwa njui haria ndi ni ngai na andu akiharu we nduri na right ya gu predict kuria ngakorwo miaka igana eno eguka ningi na ngimwira eta muthuri ngimwira riu ri maundu ni macenjagia tondu we ni waikarire gite miaka mingi no warutirwo ni mwanake wa rika riakwa ni tondu andu ni makinyaga handu magathukia maundu makona change tikuga ate Maina Kamanda ni mundu muru no ni guthiaga uguo no riu ria muico ri na ni njugire uguo nie nditangatanga na ndihithaga ona kuu niguo njugire ndauga nditangatanga ani akieleweke na nguria andu tumathikiririe na kiria moka tuoe no riu ri kwina kwihithanira kuri ku Mount Kenya region na niho hau thina ri tondu kuri andu turanyita mbaru mugathe Uhuru wa Kenyatta na munini wake thirikari iria twathurire riria twathia tukirumaga andu tukimetaga kimundu Maina Kamanda we mwene na nginya kuu auga ena microphone
tondu Raila ni agwitumanite ona mucango wake auga we ni andu let me finish no ndugakihenania the same time Raila ni atumire njamba yake ya kigumo ndanatumana why you lie mathiaga nayo hingo ciothe functions Mount Kenya region Raila arikia kwaria ona ndimio iritwa agoka akaina karwimbo etagwo Kamau na auma na mucango wa Raila no tondu hana no mweshimwa rega rekendekie kanitha igithira tondu mundu ucio ndagukinyite Maina Kamanda we mwene na mundu wa gituino wa hure thimu uge kanema auga mucango wa Murathe ndagukinyite aheana mucango wa Nduati wa Gatanga na auga mucango wa Raila Odinga koguo tutirarega mbeca cia Raila na ndirauga ni uru no kiria tugwika ri tutige gukingia ndu wara wako nie ndi kwa Ruto Gerardo ndi kwa Ruto wakorwo ngwehera gite ni undu woguo ngaiganira no ndigage kuhenia andu akiharo hanage watermelon no nake Maina Kamanda oka na ngwiciria next time ndagoka kanitha leke ete andu gwikiharo kinene muno Murang'a gitagwo General Ihura Stadium ni ete andu a Murang'a ni okena Raila na ni akionera andu a Murang'a ti andu a haro moke mamuthikiririe na ni wako ndi wa Ruto ndimwite oke andu mamuthikiririe andu matue matua no maundu maya ma haro macio Maina Kamanda araugite ni aguka na anake no kana o muthi makerio hinya ni andu Kamanda maundu macio Kamanda oruire kandi tigire horo cio autondu ariri horera atiri mweshimwa Kimani wa Icũng'wa ndenda tume gitui tondu maundu ma gitui mario ni mararehe mwaki muno ndenda tucoke context ni ariri ndiraigua heka undu mweshimwa Kamanda uga na ndikwenda umwatake as a person ngwenda uthikiririe principle uria kugaga araiga ati hari anake anini abunge anini the young MPs hihi ni maroneka ta maragira gitio abunge aria atene athuri aria atene agiuteti atere gacuri Maina Kamanda twacamania bunge tondu ti ate tutiaragia kana tuticamanagia ona ngũnjiri githe tukahana tukona tukiaria na tukanyuanira cai anjiraga we mwanake no amenya we kihe giakwa ngamwira niguo baba ndi kihe giaku tondu ciana cia Maina Kamanda ri ni nguru kungira ya no ngamwira atiriri gitio Maina ri gitiguragwo na gitietagio kia hinya we ndagutie amba witie we mwene you respect we hegitio we mwene nigetha andu mahote gugutia no ndenda kuga atiriri ndenda twari horo wa the bigger context ndikio ndiracokia kuguo nikio ndenda na kwehera tondu ndikwenda kwaria ndeto na cia muthuri ucio cia mundu ucio ndeka ndiga kuga muthuri ucio he undu ngũnjirie kugite uhoro wa andu kugayukania nauga ati ni hinya muno maikare igongona rimwe na ndindi kana tuikare igongona rimwe nake na nie no nyende gwitikania na ngũnjiri ni hinya muno ngũnjiri nie tuikare igongona rimwe ria guthie kuruma andu nie ndingithie mucamanio mwitanitwo wa kuruma andu no ririo rinjita tariria ndari kwanyu kanitha mucamanio wa maendeleo ucio nie githe tuthie ikaria gikaro kimwe mucamanio wa maendeleo mucamanio uria tugaikara umwe nawe ni mucamanio wa gwitana ati agenda yanyu ya mbere ni guthie kuruma deputy president agenda ya keri ni kuga ni mbeca cia kuyuira twarwo kanitha icio we twarie kanitha muthi ukuyite ku icio mugutwarite mukuyite ku wa keri uhoro wa bara ngũnjiri we haha ri arari kuharagania mucamanio wa minister no ni ria kinyitwo wa keri arathia araharagania mucamanio wa atumia uyu agathie kwiyamba kuharagania mucamanio wa atumia no ni ria kinyitwo ndenda kwaria point ya misuse gucokia point ya kuhuthira uru icigo cia thirikari ta borithi ni ndaugire haha gacuri Sunday area rathirire tukiaria uhoro wa igoti tax collection ngiuga ngoretwo ndi mustari wa mbere wa kuga no nginya KRA yonganie igoti riothe Kenya na magie na uhoro wa kungania igoti nigetha revenues isto ciongereke no ngiuga tutikae kuhuthira institutions citu cia thirikari oru kuhinyiriria andu kana kuhura andu kiugo kia borithi gukorwo ikihuthirwo ngũnjiri tiga twira we chairman ngawe committee ya security you are misusing the police ni murahuthira uru borithi ni huthagirwo gikuyu ri nona hau Maina Kamanda akiaria mwanake urugamite thutha wake no aitura riu mari mambete magacaria kanitha wa Kathoreki guthie makirwo ni kanitha wa Kathoreki ako ni irumiria murehaga ri tutikwenda irumi magithie kanitha wa PCA Nderi he maheni megutia kwenanio Nderi makigirio kurehe irumi he maheni ma itari na andu
mwanake ucio rugamite thutha wa kamandari no agitura riu ri no ngithie nderi no urie no wathire akiungania anake aria arehire kambere makiregera kanitha-ini nja ria maragire kanitha-ini nja makianjia kuria mbeca ri turirihwo ri meteirwo bori thigari igithira station ya Gikuyu magitirwo thigari King'ero na haria Kihara Randiroba inyanya cia thigari imarangire maume kanitha-ini no ni no akwire na ni kanitha itetwo thiaga kuguo ndindi etetwo na haki ya guthie ni kuguo gwakwa to ndietetwo ri ndiari ku in fact ndari githumbu ni murahuthira mura misuse propaganda uyu no mahenia henania haha na ni oro wa ku misuse borithi ri aya tire mwe matinda magitutisha ni mukunyita kai wewe mwiciana kunyitwo ratisho mwiciana wewe thirikari ratisho mwiciana ono yo ri githe tutanajia cwiro ri ithuĩ ndekwĩraga ũyũ ekwetererwo ona ndume mathie makunyitwo tware kũrĩa kutisha watu bana. Haya, kwani mnatisha nyinyi watoto? Mnatisha wewe thirikari ya maundu kia hinya aya ndo matige kunegena eguo kegwire kindu kia mbere hega point matindaga magithiukia ati ndathukirie mucemanio wa CS uti mucemanio wa CS ndathukirie ucio wari mucemanio wakwa nini ndetete andu nini ndarihite hama nini ndetete andu moke ma launch project kiria giatumira nikio muonaga ndi ndanyitwo kio njuri no nienda kurugama deputy president wa DP agiuka gwika uteti wa tangatanga hau ukirehe thina twi hamwe mucemanio uyu arugo horo wa andu kurumanaga atumia marokire gwakwa Nyeri marathie DEB dina clips konuma makijetaga names tagicokera haha uguo kuikinya handu mari hakuo kuhurwo ni anake nundu utire mutagaga andu mamucagurire ndathire kuu makiri kuu itienda makiheaga anake kaimandire nyoro maimire kiria gacuri umuthi metete anake mucemani ndora wa ndwari watumia mari na atumia mari na anake maheaga kiria overall cia makanika kwari na anake metagwo beba maheagwo apron koiguire nake ku ri atumia majire kurumana ni in fact ndokire mucemanio ucio nigetha ndukarwo numwo hau mucemanio githira nikio tari ndanyitwo ni ndi ndathi gutwara bara no kurari na andu mari na intention ya kugeria kuonania Nyeri kwina haro for whatever reason and I'm glad ndoni ne ndore kumaruaga umuthi no ni muti mwanyo na handu ngigucania na mundu riu ri horo yoge misuse ya security na niguo ndiroiga it is a very dangerous statement andu aya tangatanga maratumira for two reasons agikoni horo wa ma ni magitiki matire thirikari-ini aya batie kuga maria thirikari because mundu wekagwo maundu maria arekwo ni akwenda euria atiri ona Raila etaga president people's president aiga raia auga ni raia akiri people itugo nao Raila tuiretaga uguo ndio yes that's what they are ekendekie my friend we ni ukureka ndiki kana ni ukwaria rekendagia ngwe atiriri ni ndi thirikari-ini ya raia we ni urekirie my friend rekia hapo hena narrative marageria gutwara andu aya nio maratwara irumi marugamaga makaruma Raila ni undu wa building bridges na makageria kuonania Uhuru ndamenya uri areka aya ithwe twathie kuga ithwe thutha wa Uhuru magatuka ni ithwe twatwara irumi tugathie kuga hena andu maiya mbeca na ni tuwe horo wa ma kuri na andu maiya mbeca bururi uyu na tutiugaga no makagwa ni twaruma andu wao tukeuria atiri kagiko tutigwetete mundu ri ucio urauga ni agwetwo ri niki giatuma eshemewe mwenyewe twi hamwe haria tukinyete gacuri na ni tukwenda twicirie muno haha hagutuikaga ati mundu ahitia riu umuthi uyu agucania na thigari anyitwo ri undu ndungithii kugucania na thigari cigikunyita na ni auga haha we mwenyewe auga ni akwenda kunyitwo raia yarega nake riu haria tukinyete ri thikiriria no ndoi mundu koguo mundu akenda kunyitwo akarwa na thigari undu ekireke anyitwo niguo turera niguo tuga point ile marageria they are actually inciting the public against the security agencies of this country marageria na niyo matinda makiuga ati borithi ni atumirwo uru utire batithie ma report matunagie ubi muge ni ma report ira ndire kwondo that is a dangerous ni ndauga de member wa committee iyo gutire kindu kioru ta kugeria kuonia raia ati borithi are not independent marathiuruka riu haria ndende ari nyitwo ekite mahitia kana mundu ta icungwa nyitwo ekite mahitia waitito ni aranyitirwo mendaga kuga ni siasa andu manyitwo ni undu wa corruption makauga ni siasa aya andu uria marageria gwika na tukwenda tuge hatharani marageria ku dismantle thirikari ya Uhuru yagirwo gitio ni raia nigetha muthigari akurugamia traffic
uguo ukamba kumuria kana ni watangatanga kana akieleweke nigetha angikoti watangatanga ukamwira we urandugamio na maguru makwa ni mathiru na ndina driving license ndu ni gutumwo atumwo unyite hau niho turathie tutingitwika ati mundu arirugamaga handu ndari na evidence ndari na handu ari athie ku report no o hingo ciothe athie TV ni kindu kia mbere ni kuga ni mwatumira borithi uru ni mwatumira borithi uru twatumira borithi twetao niki ni hinya uriku ndinaguo gacuri ni hinya uriku njaguritwo take ni hinya uriku uyu ndinaguo uyu ni second term thikiriria uyu ni chairman wa committee ya budget ni second term ni hinya uriku uyu aroiga ndinaguo ati nie no je borithi amunyite haya matige kwehenania ngwira hinya uria menaguo one nguga haha ni ukuga twacoka reke twambe tuikirie hanini tucoke riu tuigue tukiuranagia atiriri maundu ma BBI maundu ma punguza mzigo maikarite atia.